Give them a round of applause. Igongona rĩrĩa rĩririkanĩtie bũrũri mũthenya ũrĩa Governor Mike Sonko ekerire kĩrore wĩiguano wa kũheana ũtongoria wa Nairobi kũrĩ thirikari nene. Governor Johnson Sakaja acokete harĩa wĩiguano wa Sonko wekĩranĩirwo, ona gũtuĩka rita rĩrĩ wĩiguano ũyũ ũtambũrũkĩtio tarĩ wa ũnyitanĩri. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the President of Kenya to assist the city of Nairobi. If you have been to Uganda and you look at what is happening even at the airport, you will see that changes are taking place. Go to Luanda in Angola. Go to Zambia, Lusaka. We must break away from the comfort zone. This is the true spirit of devolution, partnership between the levels of government. A lot can be achieved when we come together. Devolution is not a competition. Devolution is a collaboration. Ngirimiti-inĩ ĩno, thirikari nene ĩgũtirĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata honge-inĩ inya iria nĩ ũngania wa gĩko na ũthambia wa rũĩ rwa Nairobi, waki wa barabara, ũikaro na ũheani wa maĩ matheru. Nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre, thirikari ĩigĩte kĩmanjĩka gĩa kĩambĩrĩria gĩa ciringi birioni 80. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. Mũbango-inĩ ũyũ mwerũ, kaũntĩ ya Nairobi ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Governor Johnson Sakaja, nayo thirikari nene ĩikĩrio maitho nĩ nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi. Mũbango ũyũ no ũrabatara kũrũngwo na njĩra ya gũtwarwo mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nairobi nĩguo ĩũhũre mũhũri. Thutha ũcio, aikari a Nairobi nĩ mekũheo kanya ga kũheana mawoni mao mbere ya ũtambũrũkĩtio. Hii Nairobi haiwezi kuwa mji wa takataka. Today, my friends, let's be honest with ourselves. Nairobi River is a sewer, right? Right, going through the city. The center of the city is a sewer line. And it is supposed to be okay. How is it supposed to be okay? All these years, tuko tu hapo, tumeng'ethi hapo, we are... Ngirimiti ĩno njerũ ĩracokia ndereti ya kĩũria kĩa ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi wagĩrĩire kũgathĩkwo, andũ aingĩ magĩtĩkanĩria atĩ kũneana kũrĩ ateti kũgũtũra kũcokagia thingira-inĩ wa iregi. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.